Ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire ĩrĩ, ndereti ya watho wa ũgai wa kĩgĩna ĩkoretwo ĩhiũhĩtie itugĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ona thengia wa mbunge cierĩ kũhetũkia watho ũyũ kiumia kĩhetũku, rĩu kũrĩ na ndũgamano njerũ ĩthegete gatagatĩ ka mbunge ici, ĩrĩa rĩu ĩrorete gũthararia mũbango wa gũtũma mbeca kaunti-inĩ. Senators makiuga atĩ aruna ao a mbunge nĩ makungĩtie wara na kũrehe mogarũrũku na njĩra ya hitho watho-inĩ ũcio. Ambunge marerĩkana atĩ maracenjirie watho ũcio na njĩra ya hitho nĩguo ũcokio thutha nginyagia tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka-inĩ ũyũ. Senators nao makiuga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcũngĩrĩria macira mothe marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ megiĩ watho wa ũgai wa kĩgĩna mathire, ona mbere ya igoti kũheana mwerekera wa kũnina thĩna ũyũ. We feel that if these principles are not addressed, then we are going to have the same issues coming up again. Rĩu gĩkundi gĩa Senate kiugĩte atĩ nĩ gĩgũthatia mĩhang'o yothe ya mbunge ya gũkungia wara watho-inĩ ũcio. Some of the issues that we have raised with the Supreme Court, if they are not addressed, then counties are likely to suffer again come next year when it comes to allocation. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ igoti rĩkaru riugĩte nĩ rĩkaheana meciria marĩo mweri ũkĩte megiĩ ndũgamano ya kũhetũkia watho ũyũ, nao governors makĩonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithio kahora nĩ igoti. We shall deliver our ruling on that issue on the 8th of October 2019 at 9 a.m. What we are requesting that that process should be as fast as possible so that by the end of this week, at least counties start getting money. Ciumia igĩrĩ hetũku, senators nĩ magũagũire na magĩcenjia mũrũgamo wao mũrũmu wĩgiĩ mũigana wa mbeca iria mendaga igaĩrwo kaunti, na hamwe na mbunge makĩiguanĩra atĩ ciringi birioni 316.5 nĩcio cikũgaĩrwo kaunti. Kũngĩkinya ndũgamano ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere, nĩ kuga atĩ kaunti ciĩharĩrie gũthiĩ na mbere na kũhara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.